gwete kodo na kodo ko gwekuo ati ndathi kwanja kindu kieru ni giake Catholic ciekuo PCA ekuo Anglican ciekuo ni twacikorire guku turaka kanitha ingi ciake tondu wa interpretation wanyita no cio riu hau niko kiari kihumo kia urimu witu tondu tutingiahingurire kanitha tondu tuhinguraga kanitha tondu ira ndirangenia ndagire guikara niki kuu thondeke gitarangenia niki thondekere o hau ikenia andu ingi tondu nikio kirambiriirie nikio kina mieremano ndoka kuga kuria gutire na roho ndarega gutwara kuo niki dauma ndatiga andu acio magikua niki tondu ndakena kuu ni kuru ri andu acio ndamatiga magikua niki alafu ukana mitugo ya kuria na mitugo na mureka kuria ndio ndaruta kuria ndarehe ndonyita kihunjo kiria matonyo maria hundehumbaga githi kiria njikiraga ni gia Catholic ndonyita tigia kanitha iria tikia it's not an original idea Protestant churches ciothe ti original idea ona Catholic ti original idea original idea ni ina Orthodox Wanyita niyo kwa na ndu metagwo monk na ina pop na riu cigagiuka cigoka kwa Catholic yaumire gwe Orthodox riu igicini yaciarire Catholic nayo Catholic ni yaciarire Protestant ndegeciara Muslim riu na cicio ciciarite na riu kioski cia andu niu nacio cigacoka twathi kitu ingi twa andu twa ringi twa ng'a twa andu aria angi unjiraga kanitha nyingi ni kiosk apa thinagogi tariho no nyita riu nani ndiroka ndirauga atiri ndikwenda horo wa makanitha kwenda thinagogi gwetha gwaka kigongona ndigite thinagogi no nyita niki kiragiririe kanitha kuria ndahonokeire njikare ku ndikugarure gutuike thinagogi ndiraremirwo niki tondu capacity yakwa ti nginyaniru acha ti nginyaniru ndire no hoti ucio Ngai ni anyimite hoti ucio yogituika a weekend riu kana possible gutuika ka Ngai uyu araetigira andu acio Ngai uyu tondu ni urakwariria ri ni urakwira we uma guku nigetha we gutwe munabii gutwe pastor ri ka Ngai etigira bishop ucio kiuria kiega Ganyita arega kuneneheria ri kuu thiini niki arega gutua kuu angaru anie andu yange othe mafeel wow mundu ena kiugo mundu ena idea Ngai ucio anduta nikija andwara na hari ucio ni Ngai kweli ndarigo tondu nginya ukiuma nginya ndete kanitha cikie break tari uri tuge we kana guku thinagogi indu na andu urarithia na watugatira ukahunjira makaigua wega kungigia no mwaregane acomoke Bisho ashirika mbere akaruta guku base yake akaruta kundu kuriku na agathi kuhunja na mutugo mingi gwika rikaga mitugo yakwa no ni egwithia andu aria guku gwakwa gutire na Ngai no tumitugo tuingi turia rikaga arikaga otani wanyita iyo ni twitaga the confusion of the world ri nikio wonete guthiete gucenjetie wathi twari na stone age tukiuma stone age tugiuthi another age tugiuka computer age tugithie ugo tukite twambatite na tugakinya handu hetagwo dimensions niyo taru tha ici mostly before tariki 1 September andu ingi turari 3D ni kuga 3 dimensions no after that aria marohigire riria kurari na blood moon aria marohigire ni maraumire kuma 3D marathi 5D marakorwo kire yao ya maundu ina dimension ithano for 3D iguru wa HD ni no wone kindu na miena yothe ni kuona na miena yothe for the dimension ni energy level kaingĩ ona ndonekana maitho fifth dimension ndu fifth dimension ri ni kugia kwitikio utari wonekana no tari yani tore kuhe example ta mundu gwitwo wetakwete Subaga uyu wa Facebook araugire ni akuface thimu ciothe out ndumuri aragira kanyamo kahiana gacicio ni possible ndungiragana no anyita keho ni ori ni amekete sample na umra plan roll out nego tu ni mara train roll out AI before you kete maugaga ni gugakorwo na nyamu ire igathondeka uria warikana kawa mwana kule wahianaga na it is true that is how you look like ni faith which is unimaginable faith
in action. Faith in action. Tondu twina faith but faith without action. Niwe turoka 5D. Nwanyita ni twehera meciria-ini iria tureciragia nayo. Twaingira meciria ingi ira connect na kindu gigwitwo the spirit ya Ngai na Ngai ukona kuri andu kindu giku thiini ni ta mundu ni ta muraika mundu ucio ureciria weciragia atia kiundu kiu nginya kiahianika. Riu ungikorwo na mundu waregera haria Stone Age tondu most kuri andu ingi thaici twi Stone Age-ini kwaja andu aingi turariria uhoro wa thamaki tondu ndunginjira ati we turaria uhoro wa thamaki wa Gikuyu na Ngai araria uhoro wa thamaki wa thi. Nwanyita Gikuyu ni basis ya guthi kuri thamaki. Riu kuri mundu ukinyeirio kugaciririo thamaki wa Gikuyu. None Gikuyu nikio gikarikia niyo end game but level yaku watigirwo hau. Wake kanyumba kanyeki na level yaku ithirire hau. Nigo guka mundu ngiru ukuya level ya faith from umenyeki-ini ume nyumba-ini ya ndoro wambate riu uhande andu meciria-ini mao uhande Ugikuyu na uhande Ngai wa Gikuyu meciria-ini mao tondu kanyumba gatingihanda meciria. Wanyita kanyumba ni kuona tukuona gigutucokagia rivers o niguo ababa maikaraga. No riu tutirenda ababa uria maikaraga turenda turihe reflection ya ababa uria maikaraga no tuthie mbere miaka milioni imwe tugakorwo tuhiana atia. Riu he mundu thaici uwe miaka milioni imwe uria tugakorwo mundu agakorwo ahiana. Nikionaga muthungu aria mokire na irira ici matuheire ni hari mundu etagwo Homo sapien, Homo erectus, Homo habilis uria mathire macenjetie although tutire ni evolving ni kindu girathi gikite evolving tondu ta stop ire toro titora no gucira mutito riu ni hari hakiri citu cia twakinyitio na hari urimu witu wakinyitio tukibundithio uguo nginyagia hau tunaga ni mbica cikorwo cia andu airu Homo erectus, Homo habilis mari andu airu no riu athungu ni excluded from this. Ani mari na nyamu cietagwo ni Doberman. Doberman. No anyita riu point yo. So the transitaga andu othe tondu wenwa Musa aheirwo role ya kumobilize andu maume Misiri no wa gutwara andu Kanani Ngai ni amenyaga ti mundu uriku ti mundu uyu uria ugatwara andu Kanani ni Joshua na nikio agiririe Joshua guthia kumucerera. Wanyita ndetikirire Joshua gathi kumucerera Ngai ndetikirire Joshua gathi kumucerera Joshua turaga hema-ini na witikio na bara na witikio bara yaka baadaye aigirwo nawe Musa agithikire maini ri amira mwanake tuthie kaugacia we thimukarie na muthe we no mwitikiriku Ngai Moses are more exposed na kuona Ngai na kumumenya kumuona tondu haria ndire ona mwaki wa kanari kigwa Ngai amwariria hau urugie ni handu hathingu ruta iratu ciaku akiona Joshua ndarerirwo na kuona Joshua arerirwo na gwitikia ni kuri Ngai. Wanta arerirwo chenere tofauti mu ni very tofauti uyu arerirwo na kuona tondu ugi wake no rimu wake no nginya one na kumenya hatire witikio ndari Musa ndari na witikio na nikio akiraga mugerie andu maje kurira kanje kurira makinya mona thuciukite na ruru ni ruwe andu makija kumuria kuria ndironete kaburi tungithiko guku ni kuronire tuke tuthikirwo makirira nake ni arerire Ngai agiuka kimuria atia kirimu giki nikio nyitete na guoko akimwira ni Ngai higari akiringe kamuti kau elo hutia kwanja hutia akirura tondu ndari na witikio no tuhutia kamukwanju gakari noko areketie thi gagatuika nyoka ndaririkanaga tondu ndari witikio nwanyita Joshua arerirwo na witikio nikio ndakora kuri andu eri tofauti na areriria uhoro wa thamaki no gutinani no kwa thamaki tubetucokeriri na mundu uyu tu ndona Agnes Mwangi how interpret spiritual subject matters and comment igiguo ona ciuria cia mori ni mori ciuria haya tunatoga a stone cut from a certain quarry ira depend on uria wacongirwo no ni higa no tugathoga tiriri turugura
diamond ukithe kuri gold oka wana fedha gushene si silver na bronze their value is almost the same na ndikyo gushene mundu wa kiriga gugatagati mundu wa gold ego gatagati tondu eno neno they almost the same goria ediroga andu no macogetwo ta mahiga ungeniria gwikuha ungeniria gwaka ungeniria ndarugo ungeni ndoro ungeniru. Does it mean some people really platinum itukaga platinum tude yakonyorirwo kuma platinum ihiga riria riathondekire to ni compression mahiga nigetha ma produce ihiga ruby ma produce ihiga ritagwo sapphire ma produce tanzanite mwaki uria wakanaga na guku thiri niguo wacinire ihiga riothe riari rimwe niguo wacinire ihiga nginya ihiga riri gituika ruby niguo wacinire ihiga riri nginya rigituika platinum kana rigituika diamond ni gucinwo riu gucinwo ku ni kugutua mundu different gayukano ya Musa na mundu gwetwo Joshua ri ndiokeire riu haha Joshua na Musa akwira kana haha Joshua ambiriria wira yokeire okiambiriria-ini kia Ngai kwanja ndwa ya kumira Ngai erire Musa acagure andu 12 mathi magaspae kundu gwetwo kundu kana ni gwacagura 12 ni among them ne Joshua na mundu gwetwo Caleb mathie ri andu 10 marehire negative report matiga kundu kuruta tingetoria kwina irimu no hari andu eri maugire ni ma ugwa andu aya marauga ri ni kuru no tungethie na Ngai uria njui tukoragwo nake kuria ni tugutoria andu acio magikorwo ni magayanukio andu aya 10 tofauti na andu aya eri nikio mari ho ni Ngai kuona Kanani tondu nio mamionire na muonere wa Ngai no yage mamionire na muonere wa mwiri na ritho ria umundu kuri andu marona uthamaki makona na ritho ria umundu makona uria Ruto acaguragwo makona uria Uhuru acaguragwo makona maundu uria manakorwo kuo magakinya level ya meciriria mao makona ati ni tugutharia nyumba tujai mahiga twake nyumba cia ndoro makona ni tukugia riu na andu othe migunda ni atuika valueless gucoka kwendio koguo undu ucio ni wathira that is the level na ndungi mu condemn tondu mundu ucio hau niho hakiri ciake ciathirira no nyita na kuri mundu ungi nake urona kirima kia Mount Kenya akona kirima akaona irima ingi akona kindu kingi kinene akenda gukinyira kumenya kirima kia Mount Kenya ri na thino ri relationship ni ki tatu heyo nafari yako ya guthii niho ndiraikira riu relationship ya kirima kia Mount Kenya ri na authority ya Ngai ri ki wambere mundu ucio kinya magukinyukia akamba agathi kundu gwetagwo Kaso agakora kuu nikuo Queen magurire na ni matwite kihumu kwao kuria mainukaga kuria mokaga kuhorera na agakora ni territory ya Kenya ni territory yao ukeuria ciuria niki acagurire handu hau ukamba ugatigira hau ugacoka thini wa Biblia ugathoma atiriri nigetha andu aya moke nginya kirima ri na ma identify kirima gia Kirinyaga ri mokire atia wathi Biblia-ini ri ni ukuona maikurukite na kindu gigwitwo River Nile tondu merio Biblia atiriri kirima-ini kiu ri kina mithece tuge peaks kirima ke tietatu kirima kira ke peaks more than 50 ile ni peaks 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ni nyingi kirima kiu kina na no kio tu kina peaks makiro kau niho kiu nikio jitaga kirima gia Zayuni kirima gia Zayuni gitwa kirima gia Zayuni atia thini wa Misiri na Misiri ndiriko Misiri ri no etwe nayo ri ndiari ya Arabu yari ya andu airu ni Masudanese na Turukana na Kalenjini na Jaruo acio nio manyitete ciana cia Bantu migwate no anyita mariko uri he ruwi rwatwaraga arekio ao maikarire boti Isaia 18
Ungithoma ibuku rĩa tene rĩa Bible ya tene irauga River Nile, iragweta River Nile. River Nile iyo ri yatuirie source yayo ri Biblia irauga source ya River Nile yumite kirimaini giki gya Kinyaga. Eto matributarire citwarite nigetha igathie Lake Victoria, Victoria na ikaruta Nile. Ukihumo kia mai maya mothe ri manyururukaga kuma kirimaini makanyururuka nginya haria kianda. Riu nieririgai kiratirire ciana cia Israeli Bantu akimera riu ajiai gwetheria mutherie indo cianyu tondu ni ngumuthamia ndirenda kumuthamia ndimurute Mount Sinai ndimutware Zion kuma Sinai Egypt magitwaro kuma Sinai magitwaro Zion. Zion thiini wa Ezekiel 48 ni ukuona mukirima kiu ri kia Zion ri kiri gatagati ga thi. Are you getting me? Kiri mithia mingi wanyita na kigatagati ga thi. Yeah. Do interpretation Biblia ri tumihuthagira spiritually harira mamihuthagira spiritually na ni harira mamihuthagira geographically kuheana direction ya maundu maria meku na ni huthikaga architecturality tumetete architectural dauga geographically architecturally Nikega yuri Biblia niyo yakaga tondu ngithoma mundu gwito Solomon agitarire uria gwaka hekalu ri ataragirwo nginya measurement cubit 5 ati no muthi no wake ono muthi ni gwaka wangihuthira Biblia ni gwaka kigongona ona Ngai ona Nuhu aheirwo measurement ati wongerere hana wekire hana ihiga uhuthire ihiga riri na niho andu a Freemason maumire wanyita utucoke kirima-ini ati kirima kiu kimithie mingi na arekio aguthie kurima-ini kiu ri maithiaga na River Nile. Muthungu ri metagwo astrologers ri makimatha na nio metagwo ogi a njata nago a thungu makimatha mathuca mbogo ciao ri cikimonia kuria kirima kiu kianjiriirie niho mokire na sea Mediterranean ina makiona kirima kerui ruru makiuma rui ruu thutha mahuthirire Bible makiuma rui ruu thutha rukimatwara nginya kirima gia Kirinyaga haria mambire gukinya makinyire Lake Victoria niho mambire konemu handu hau makiruta ritwa riari original makihagitwa ritwa ria muthamaki wao wetagwo Victoria na ritumi kia kurehe uthamaki ritwa ria muthamaki ni kunyita territory wanyita tondu ungithie utekunyita territory yo ni guteaga mauma riu hau niho ago mamwirire atiriri riu mwi hau ri mugucoka mwena fulani murore mwena wa ithwiro kana mwena wa itharithiro murumirire njira iyo riu magioka magikurukania na njui nikyo Biblia yuga atiriri bururi ucio ugayukanitio ni njui iyai bururi ucio uri fatafata ria mathagu ugayukanitio ni njui mokire na njui icio ciothe ciokire Aberdare cikirigiriria Kirinyaga riu hau niho monire kirima kiria turerirwo ni kiriku nikyo kiria nikyo mokire mokari ni mambatire nginya kirima-ini kiu ni amamateithiriirie aria mari na original revelation ya kirima kiu ri ni mafarao tondu ngiatwikire farao utambatite kirima kiu ukagire ira wanyita mageraga ruti iriku mageraga ruti ya Nanyuki makagera ruti ya kuthie Marirari makambata uguo Kiabuthia botiga na horo wa Kiabuthia Kiabuthia ni ngukwira Kiabuthia ni gwa kureithiria ng'ombe riu ri mageraga karuti kau ka Marirari na mahuthagira kindu gitagwo beacons ungithie Marirari uthi wambatite uguo hari indo iria monaga ta irima mikuru njui riu magitaririo ni mataragio wathie ni handu ukuona kirima kihiana uu wathie he handu ukora rui ruhiana uu wathie hari handu ukora ihiga rihiana uu iyo nicio mahuthagira urego marahuthira Biblia but geographically magaikuruka riu interpretation ya Biblia nderoka riu ndegeria ku expound to how to interpret a Bible githomo giki giothe kiri guku thi athomi a njata ugia njata architecturers andu othe source ya information
it is the Bible. No need to go ground on that. It is the Bible. Even if you don't read it for spiritual purposes, You can read it for gain knowledge. to gain knowledge. It is the most knowledgeable book on earth. Riu moka ri magere yo ri mokaga makagera how ceremony get ya ceremony ere ira nyuki niyo mabataga mabata yo guo ri mabataga magoka haria twathiĩte na andũ kuma hau mabata hau ri mabataga kĩrĩma gĩtiambatagwo nĩ ateti kana nĩ kings kĩrĩma kĩambatagwo nĩ high priest athĩnjĩri Ngai arĩa matigagwo haha magacoka gũkambata athĩnjĩri Ngai makambata nginya o rĩo ũrambata kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga rĩ noguo gĩthiaga gĩtuĩkĩte gĩthingu rĩu gĩgathiĩ nginya wakinya gacũmbĩrĩ-inĩ harĩa hena ndemu ĩtagwo Batiani nĩwanyita wauma hau rĩ ũthiaga he nyamũ ĩtagwo temple ĩyo yakĩtwo nĩ temple ta nyũmba ici cio hĩndĩ no yakĩtwo na pillars nĩngũkuonia mbica ciacio haha yakĩtwo na pillars temple ĩyo nĩyo the most holy nake Ngai akauga atĩ athamire kuma Zion athamire kuma Sinai agĩikũrũka kĩrĩma-inĩ gĩake akĩyamũra Ngai nĩwe wĩyamũragĩra gĩikaro gĩake agĩthondekera gĩikaro gĩake kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga na niho akire temple yake handũ hau hetagwo most holy of the holiest nĩwanyita pillars icio ciĩ hau rĩ ciakĩtwo ũndũ cirorete na kũrĩa riũa riumaga east cimũrĩkaga yani riũa rĩmũrĩkaga thĩinĩ wa temple ĩyo nĩwanyita nginya harĩa gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ nginyĩte ho harĩa gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩrĩ nĩ nginyĩte ho ti wa Kĩrĩnyaga ndiakwĩra structure ya temple ĩrĩa hiana nĩwanyita nginya ũrĩa ĩthondeketwo na harĩa andũ mabirivĩte hau nĩkĩo gĩikaro kĩa Ngai nĩwanyita andũ mabirivĩte kana nĩguo kũrĩ gũtuĩkaga guo nĩ ũndũ wa belief ũtarĩ na belief gũtingĩtuĩka guo nĩguo kũrĩ nĩwanyita tondũ nĩtwĩtĩkĩtie noguo nĩguo kũrĩ rĩu wakinya rĩu hau pillars icio rĩ kĩrĩa insist on the pillars rĩ ngĩthiĩ nĩ ndatarire pillars icio ũrĩa ciakĩte na nĩ tũrathiĩ kuo by the way kĩrĩma on 19th na kũrĩa andũ already makinyĩte me pillars icio 19th Friday no so ndĩharĩrie tũgacoka nĩ tũgacoka kuo tondũ nĩ ngũkwĩra gĩtũmi rĩu rĩ pillars icio ndĩrenda kũ insist on the pillars ũrĩa ciakĩte temple ya Ngai ndathi ndona rĩ nĩ ndagire na ka reference Ngai akĩngũrĩria in the UK nĩ harĩ pillars ciakĩtwo nĩ andũ cihiana ũũ wanyita nĩho Ngai anjĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩathaga thĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩkĩo ũkuona queen kana king kana family ĩyo rĩ mokire makĩnyitĩra mwena wa Kaso ũngĩthi mwena wa Nanyuki rĩ mwena wa kuma Meru rĩ he gate ĩngĩ ya kuma Meru gate ĩyo nĩ ĩrĩ ndaraca ĩtagwo ndaraca ya Ngai kana rumathi nĩwanyita na nĩ ĩrĩ nginya makinya ma andũ na mũcaina anoka gũtharia ndaraca ĩyo ake ndaraca ĩngĩ maoka magũtha rũcinĩ makoraga ĩcokire ũrĩa ĩrarĩ nĩguo ona matinga gũthiĩ na maĩ na nĩ kũrĩ makinya ma bunda gũtuĩkaga hau nĩho kabunda karĩa gakuĩte Jesũ kahĩtũkĩire handũ ndĩrauga gũtuĩkaga hau ũngĩthiũria andũ a hau na handũ hau nĩ harĩ maĩ mahonagia andũ ũngĩmekĩra cuba-inĩ rĩ ũmakunĩke rĩ nĩ soda ya Sprite Crest nĩ soda ya Crest wanyua maĩ macio nĩ mahonagia mũndũ nĩwanyita na nĩ harĩ makinya gũtuĩka acio makinya macio nĩ ma andũ arĩa makuĩte ithandũkũ rĩa Maathani iyo nĩ mwena wake mwena ũrĩa wa Meru ikinya rĩtarabutĩka Chogoria mwena wa Chogoria makinya macio mageretio kũbutwo nĩ maremire kũbutĩka. Those are the wonders of Mount Kenya. And I think andũ nĩ mabatiĩ kũnyita serious tondũ angĩkorwo nĩ ũndũ wĩhoĩ nĩ ũndũ wĩho wĩ proof mũndũ abetige doubt ambia nginya hoĩ ndũgano ũrathiĩ kuo kĩrĩa ona ndagĩũkei tũthiĩ nake
athione maundu macio. Na hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩkĩgera hau rĩgĩkwo atĩ rĩrandwara Mĩrũ handũ ndonagio ihiga rĩrĩa rĩhana mũtumia. Yes. Ngĩrwo ũrĩa nĩ mũka wa Loti. Yes. Nĩ ũhoro wĩkuo na nginya intaneti-inĩ. So before we dispute, let's go and confirm. Yeah. Kĩrĩa twekire rĩ nĩ brainwashirwo. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩa kĩ Bibilia-inĩ, more especially the Old Testament, kĩrĩa kĩa Old Testament gĩothe gĩ gũkũ. Wanyita? Nĩ tuona kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, nĩkĩo kĩrĩma Zion, na nĩ tondũ nĩkĩo kĩrĩma kĩ mĩnyugĩ mĩingĩ na kĩ gatagatĩ ga thĩ. Wanyita? Tũngĩambata kũrĩa kwa Isiraeli rĩ, Isiraeli rĩ gatagatĩ ga thĩ. Tũngĩthiĩ geographically twĩna North Pole na South Pole na twĩna Equator. Equator ĩkũ? Along the Nanyuki. Hau kĩrĩma-inĩ hau twarĩ rĩ nĩho Equator ĩgerete. Ũguo kĩrĩma-inĩ kĩu nĩkĩo kĩ gatagatĩ ga thĩ. Tondũ Equator nĩyo gatagatĩ ga thĩ. Nĩ ũranyita? Rĩu distance ya kũgera cogoria kwambata nginya kĩrĩma harĩa temple-inĩ ĩyo ndĩrakwĩra rĩ, distance mũndũ athiaga 3 days. Distance ya kũgera Siramoni kwambata nginya harĩa temple ĩrĩ rĩ, mũndũ aninaga thikũ 3. Ũkĩgera mwena ũrĩngĩ wa Kĩambuthia rĩ, nĩgetha wĩingĩre gate, tondũ for you to call yourself you are in the holy place, no nginya wĩingĩre gate-inĩ. Ũrĩhe thogora wa gate. Nĩgetha ũcoke wambate wĩingĩre kũu thĩinĩ. Kĩndũ kĩa mbere ũcemanagia nakĩo nĩ mĩtĩ mĩraihu na mĩrangi. Ũgathiĩ ũkambata, ĩyo nĩyo ĩtagwo tree line. Ũkambata nayo tondũ gũkũ kũngĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ kũhandĩtwo mĩtĩ artificial ti ya Ngai. Ĩno nĩ ithuĩ twahandi nĩ mĩthithinda na cypress nĩcio tũhandĩte kũu. Na tũkahanda na raini. Kũu nĩkuo tũrĩithagia ng'ombe na ngũrwe citũ. Nĩwanyita? Na ngũrwe citũ. No rĩu kwambata waingĩra gate-inĩ rĩ, waingĩra gate-inĩ nĩ waingĩra territory-inĩ ya Mount Kenya. Ndĩronyite point yakwa. Reke ngũtware kahora nĩgetha tũmenyitĩte tũtikore, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ kĩrĩma na magatwarwo kĩrĩma. So ũngĩthiĩ matunyĩte nduma na speed ũkau tũtegũcoka thutha mũno no akorwo hega. So ũngĩthiĩ kĩrĩma-inĩ, angĩkorwo ndũrarĩhĩra thogora wa gate, angĩkorwo ndũrauma ndũrĩ kĩrĩma ũthiĩte, angĩkorwo ũrĩo kũndũ kwĩna ng'ombe na mĩthinda na gũtirĩ Ngai wĩ kũu, na werwo nĩ ũkuona ndĩgĩrĩria kĩama, gũtirĩ kũndũ Ngai atarĩ. No wakotoria in terms of holiness, in terms of ya kũmatha Ngai na kũmatha gĩtĩ-inĩ gĩake rĩ, no nginya wĩingĩre gwake. Ndũngĩingĩra kwa mũthuri ũtekũingĩrĩra thome. Waga kũingĩra wĩikaraga nja. Wanyita? Rĩu kũu ndũkinyĩte kwa mũthuri, kũu no kwa mũka ũrĩa wehiria gĩkio nja. Nyagacũ ũrĩa wakagĩrwo harĩa thome. Nĩwanyita? Rĩu kũu no kũngiuga atĩrĩrĩ, kũu nĩkuo kwa weka atĩ wathi kwa Nyagacũ ndũrĩ ũrakinya kwa mũthuri. Ndũrakinya kwa mũthuri. Ũguga Ngai nĩ athamire Sinai agĩũka hau. Ngai agĩthama Sinai oya gũthama, agĩũka hau oya gũka. So ũramaanisha Sinai gwatirwo gũtarĩ Ngai, kana hĩndĩ arĩ Sinai ndarĩ gũkũ? Gũtirĩ kũndũ Ngai atarĩ, no nĩ kũrĩa Ngai eyamũragĩra, kũrĩa kũrutagĩrwo magongona make, and his dwelling places nĩwe weyamũragĩra, na nĩwe weyamũrĩire kĩrĩma kĩrĩkũ. Na nĩkĩo ũrona mũndũ wothe ũrenda gũtapa. Ta rĩu ũngĩthiĩ na mũthamaki wa Mũngeretha rĩ, kana ũthamaki wa Ngeretha, to ti mũthamaki, ũthamaki wa Ngeretha rĩ, rĩrĩa mariaraicire Ngai kũrĩa andũ eraga rĩ, mokire makĩnyitĩra kũu thĩinĩ, magĩcoka makĩiga mbere ciao mwena-inĩ wa Nanyuki. No rĩu Queen angĩenda gũka, kana Charles angĩenda gũka, oka akarĩha thogora, akaingĩra gate-inĩ, agathiĩ kũu thĩinĩ, tondũ nĩkuo nĩ aramenya connection ya ũhoro wa Ngai harĩa ũrĩ, ti haha ha kũrĩithĩria ng'ombe, nĩ harĩa thĩinĩ. Wanyita? Wehera tree line, warĩkia tree line, tree line nĩ kĩ? Tree line nĩ harĩa he mĩtĩ natural. Kuma gate-inĩ ya kũingĩra rĩ, he mĩtĩ natural, gĩthaka natural, gĩtarĩ gĩatemwo nĩ mũndũ. Gĩthaka kĩu gĩgũtwarithagia handũ ta kilomita 10 kana kilomita 5, tũciĩte 5 warie. Nĩ ũgũkora type tena ya mĩtĩ, ũgũkora mĩrangi, nĩ ũgũkora mĩtĩ mĩnene, nĩ ũgũkora mĩtarakwa ĩthiaga ĩbangĩte na ĩgayanĩtie, nĩ mĩtĩ maita 5 ĩbangĩte na ĩgayanĩtie. Mĩrangi nĩyo nĩho methaga ithandũkũ rĩa Maathani. Rĩu rĩ, mĩrangi ĩyo ĩthiũrũrũkĩte kĩrĩma raundi. Mĩtarakwa ĩthiũrũrũkĩte kĩrĩma raundi, ĩyo nĩyo twĩtaga handũ hothe wathiĩ ũkore hena mĩtĩ ya original, ĩtarĩ ĩno ya kũhandwo,
hau niho twitaga tree line wauma tree line ri uingiraga manyeki-inĩ rĩu wathi harĩa hetagwo Moorland wathi harĩa tarĩu harĩa tũthiaga hetagwo Old Moses kuma rĩu hau ri nĩ manyeki manyeki macio mambataga ũkathi magathi nginya harĩa meteorological hau rũgongo rĩu ũgacoka uma hau ũgakora rĩu nĩ mahiga nĩ rũnyanja rwa mahiga rwambatĩte nginya ũgathi ũgaikũrũkĩra ningĩ ũgathi ũkambatĩra nginya ũgathi harĩa he Batiani na ũngĩthi Batiani harĩ ndemu ĩna matawa mamũrĩkaga kuma na thĩ kama yohoro wanyita ĩna matawa mamũrĩkaga kuma na thĩ na nĩ ĩrĩ na maandĩko mandĩkĩtwo harĩa ũtangĩhota gũthoma we ũtarĩ na ũtaũku ndũngĩmathoma wanyita hau hetagwo Batiani rĩu wambata rĩu ũgũthi nginya harĩa kĩrĩma igũrũ harĩa hahaicirio bendera peak-inĩ ĩmwe one of the peaks rĩu point yakwa afu nĩ ũgũcoka rĩu wone temple na temple ĩyo riũa rĩmũrĩkaga kuma east rĩkamũrĩka thĩinĩ wa temple ndagũtarĩria ũhoro wa the Holy Land the holy place thĩinĩ wa kĩrĩma kĩu ũngĩhota ku access within a day nĩ Old Moses within a day kĩrĩma-inĩ kĩu harĩa holy ũngĩhota ku access within a day nĩ Moses akorwo ndũrĩ nja nĩ within a day nĩ nginya hau no wakĩra rĩu wakĩra past met ũthi na kũu rũgongo nĩ ũgũthi second day ũthi third day most likely nĩ ũgũthi nginya fourth day kũringana na kahinya waku no nyita na thikũ ici ithatũ ũrathiĩ rĩ nĩ cia gũthiĩ ũgĩtheragia ũgĩthiaga kĩrĩma o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtherete tondũ noguo ũrathiĩ ũtete maũndũ maku mothe kĩringagwo nĩ ira ũgathiĩ wambatĩte haleluya amina rĩu rĩ point yakwa yuma kĩ temple na pillars icio ndĩ hau rĩ Ngai nĩ anguũrĩirie akĩnyonia kũrĩ temple ĩngĩ yakĩtwo Ngeretha neyo nĩyo yoete replica ya temple ĩno magĩthi magĩaka replica na ĩyo replica ĩkũndũ gwĩtagwo Stonehenge niĩ ngĩhaica ndege niĩ nĩ njũĩ kũrĩha thogora niĩ ndithiaga gwĩka research gũikara handũ thiage gũthũcĩrwo mbũgũ nĩ andũ atĩ nĩ makwĩra mũndũ ũrĩa gũthaka nawe kuma rĩu nĩ egũkua kũrĩa andũ andũ aya ũrona marathiũrũrũka gũkũ makiunjaga ngania thamaki a thayũ nĩ habinga rĩ mathũcagĩrwo mbũgũ nĩ ago I know them mathũcagĩrwo mbũgũ nĩ ago nwanyita mathũcĩrwo rĩ makĩrwo thiĩ ũtherie kana thiĩ wĩkĩona ti mũndũ wĩna direct communication ũguo nĩkĩo ngũrie kũrĩ andũ matigirwo marĩ Stone Age nwanyita kwĩna kũrĩ andũ me 5D kũrĩ andũ me 4D na kũrĩ andũ rĩu niĩ hakwa ndirĩ 5D ndĩ 6D ndakagera na dimension ya 6D yona ndĩkĩkaga igũrũ 4D tangĩka na 5D ici tingĩka nĩ ndĩgũtarĩria ndĩgũikaria thĩ nĩ gĩthomo atĩ nĩ wĩthogora nĩ njũĩ kũrĩha thogora nwanyita ngeyonere na ngeke ũrĩa Ngai ekũnjĩra na ndiĩtagia mũndũ tigiti ona ũgĩkorwo tigiti ũrarĩhwo 1 million nĩ ndĩhaga ũguo niĩ ndiheaga andũ ũhoro wa wabĩbĩ heaga ũndũ na ngathiĩ ho na ngahũrwo mbica na ngaria ndĩha nĩgetha na ngamenya rũgano rwa handũ harĩkũ niĩ no ndege ndaingĩrire ngĩthiĩ ngĩcuka kĩwanja gĩtagwo Heathrow gĩkoragwo Ngeretha ndũgakĩnja kũnjũria nĩ kũu nĩ Ngeretha ndaingĩra Heathrow ndacuka kĩwanja rĩ ndauma kĩwanja nja rĩ ndaumbire gũkinyithia magũrũ makwa ngĩruta iratũ ciakwa ngĩkinyithia magũrũ makwa thĩ nĩkĩ nĩgetha kũhoya rũtha tĩri ũcio wa kũu ũhote gũkũhe information ya kũndũ kũu kũrĩ mũndũ wĩ kũu Ngeretha no ndoĩ kana nĩ kũrĩ Stonehenge ena kũu mĩaka 50 tũrarĩ nao maranjĩra matirĩ mona na matirĩ meciria kĩndũ ta kĩu ngĩcoka ngĩoya tĩri wa kũu ngĩwĩra nĩ ndoka gũkũ na ndoka kũmenya information ya bũrũri ũrĩkũ tondũ tĩri nĩ kĩ ũrĩ muoyo nwanyita na ndauma hau immediately ndoya tĩri ũcio kwanjire gũitĩka mbura nĩ ngũkuonia mbica icio no ndũmĩire video ndagũtũmĩra video so mũndũ wothe ũngĩgwa tangĩkararia kana tarĩ kuona ta nĩ athiĩ TikTok ya Thũmbĩ TV wanjikĩria wekĩria TikTok kwanjire kura hau mbura ĩyo yanyumagaririe nginya Stonehenge ndakinya Stonehenge rĩ ngĩkora nakuo nĩ kũrĩhagwo thogora wanyita ngĩrĩha thogora gũtirĩ information ũngĩhe andũ ũtarĩhĩire thogora tikuga haleluya kũhingũke acha
gitumi gya kunyita tiri ni kwiguithania nigetha ugie na tiri ucio witikire gukwariria ukuna memory no tuike muira ukuhe memory ire menaguo no tuike muira ndanyita tiri ucio ndathie mbura ya urari ndathire nginya ku ndakinya ku ri kindu kia mbere ngithie ngeti-ini ngiriha thogora ndariha thogora ngiuma hau ngikuo ni mbathi ikindwara nginya hari ihiga riri no before indwarite ri ngiona mathingira matatu nwanyita ngeciria thie ngigwa mugambo wa njira atiriri abothie kuria uhoye rutha kuria tondu thingiro unyitiranitio na kigongona nwanyita wambe warie na kigongona kire nigetha ucoke haha ngithie nginya riu kigongona-ini kiu gitagwo gia Stonehenge kigongona kiu gia Stonehenge ri kina pillars me pila nona kanta gari ya kanta tutwe Nissan size ya Nissan ugwihiana na shape ya Nissan miraihie ethie 40 foot takiri mozin kirene ta container ya 40 foot riu mwena wa iguru kuma tiri-ini kwambata ni 40 foot dafu ni ndikura tweka ndendirwo ni more than 40 foot guthii na thi na ni mahiga ndikano kundeithia meko andũ yakwa ngeroka ibuku riu nigetha ndimonie ni mahiga maingi ti higa rimwe na mahiga macio nigetha mareho hau ri history rauga atiriri marutirwo Wales na riu Wales nginya hau mahiga maya mari ri ni kuma Githumo guka Nairobi na gutiari na katapira gutiari na lori na gutiari na forklift ukeoria kiuria niki history ikauga atiriri ni kwari na andu airu mari kou nio makururirie mahiga macio makimarehe director tathio ndehera riri ibuku ria riri urie na hau thiini ibuku ria indo iria ndirokire nacio kuma UK nigetha mahiga riri riume Wales rioke guku riokire atia ugutuka kwina kwari na giants andu airu ma giants riu matinetie migogo ya miti riu higa riri riengereirwo mugogo uriku riu rigathire tindikitwo mugogo iguru ucio ni ugi iguru muno hindi iyo magathi maikuru kiki makara miti makaigira mahiga riu magathi matindikite niwe ni kuma Githumo guka Nairobi tondu hau henjwo ri ni hakorirwo mahindi ma andu na mahindi ma ng'ombe uguo musiraikiri ni ng'ombe ciatumikaga gwika atia gutindika iyo ni concept iyo ndiri na wira ona hanini just a concept ni history yo ndiraheana but ni ukumithoma internet-ini mundu mugi athie internet-ini riu ta riu ongerera riri gaka ni kabica ga 3D 3D ukiu nikio kigongona gaka nako ni kega tondu wa riri ndikana mundu ina kamera ni agugikira ni ukona no karathi gagicenjagia dimensions karacenjia dimensions kugana rorona this is a real deal ucoke ujire energy riu fourth dimension ndungihota kumiona na maitho ma umwiri fourth dimension from in a dimension ya kawaida ucoke ujire faith toga ni fourth ikaheo vision fourth dimension riu eno wakino narugire sixth dimension ni the sixth dimension kondo kire wenyika ni uko thidika sixth dimension wenyika muthuri riu ni ndenda gukuonia riu haha nona riu tarora riu haha ino ni mbica macorete uria marageria gutariria rugano ruru nwanyita riu nirakiona uyu ni mugo ino ni tutu ni tumigogo nwanyita niguo kedema Kenya ni director gutire gaka aya tatariria riri tatariria kau amurikitwo uguo aka kamurikitwo uguo tatariria kau riu ici nicio pillars ndika ni marona ici nicio pillars na pillars ici ino ni imwe igere ithatu inya ithano ithathatu mugwanja inyanya ciothe 10 9 10 11 12 13 14 15 16 ciothe ri ni pillars 24 ndo ni cironeka wega wanyita ni pillars 24 ira depend na haria uronera
ndiye kana director taramia hanini ndiko ena ne kugucia ni kugucia ni round no nyita ni thingira ni thingira round riu ri ungithi haria Mount Kenya ri iyo ndirakwira pillars icio ri cihiana u iyo cia temple icio cia temple ni higa ritarire icuhie ni higa ritarire icuhia gwetuka temple yakirwo ni Ngai ya Mount Kenya nyamũ ĩno mahiga maya magĩũka haha rĩ mokire 3000 years before Christ. You can Google the information. 3000 years before Habinga. So not to get 5,000 Habinga ni deoka. So ni 3,000 plus these two. Plus these two. Over 5,000 years before Christ. Wanyita turari uhoro wa miaka 5,000 niguo mahiga maya marugamite hau. Mahiga maya ri mahuthagira dimension ya kindu gitagwo yes ni mamaria mahuthagira dimension ya kindu gitagwo ki ti dimension mahuthagira tucietaga atia the moon, the sun and the stars itagwo elements ihuthagira element inya element ya mbere ihuthagira riua element ya keri ihuthagira mweri element ya gatatu ihuthagira njata element ya kane ihuthagira riera nonyita hau niho arogi othe athe macamanagia nonyita thi wayo ri kuri andu mathikitwo ukioria kiru mathikirwo niki ni igongona ririku riatumikire ni mathiko nake mbere ya king na queen ri ni mathiaga o mwisho wa mweri ni matwaraga magetha mao maruta mao indo matega au kigongona-inĩ kiu ni mathiaga kuruta matega na wathi hara gate-inĩ kigongona kiu kĩandĩkĩtwo atĩrĩrĩ the altar that rules the world haria nĩ hau handĩkĩtwo gate-inĩ ũkĩingĩra the altar that rules the world rĩu rĩ na meciria makwa nĩ ndanjirie gwĩka calculation how does it rule the world na kĩngeretha calculation yakwa ĩkĩndwarĩria atĩrĩrĩ 1945 tuge athungu manjirie guka ri tuingira Kenya 1919 1850s maybe 1850s ri there is population ya United Kingdom ri ni 165 million 18 ri mali population ya doigana nanga 500 mali na haumathi by then ni mathaga Africa ni mathaga Canada ni mathaga America ni mathaga Australia ni mathaga mafurori New Zealand with this 500,000 ni mena population ya andu 500 500 wanyita ni mathaga the ginyo muthi uyu mathaga the through kindu gitagwo Commonwealth ona president wa Canada akoragwo rungu rwa UK sure umuthi economy citu ciathe ciothe cie rungu rwa UK my question is goka riu back to this the altar that rules the world wanyita umuthi ni andu 165,000 million na maige ni migrants tumatarire ni 100 million people aria maratwatha aria maratha thi niki tondu ni mari kigongona matamburite na kiria kiugaga na kiarutĩirwo magongona mataramenyekana ni andu igana mathikĩtwo hau riu ri pillars ici ri ndacioka ndacitrace back kirima-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ũguo nĩ kĩmekire maklonire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga makioya powers cia Kĩrĩnyaga tondũ nĩ maigua Ngai nĩ athamĩra kĩrĩma-inĩ kĩu nĩkĩo a Rudolph mokire makĩmenya source ya power ya Mũgĩkũyũ ĩha tondu ni matumirwo andu mugwitwo Daramea a Rudolph ni mokire makitwiragia na magioka makimenya hari andu mena Ngai munene na Ngai wao akoragwo kirima-ini nwanyita ugo niguo metikitie gugituika ati makinya magicoka Berlin conference magikara thi magicora uria mekweheria mundu ucio urangirite kirima kiu nwanyita mundu ucio uinamirire Ngai ya kirima kiu uria mekumweheria witikio-ini wake nigetha moye witikio ucio mathanage naguo thiini wa thi
nikio moire mahiga maya magethi clone go clone ni ria ona wetaka grafting ugacenjia itunda rirarĩ ndimo rigatuĩka rirarĩ ndimo rigatuĩka icungwa ritarĩ mbegũ niyo twĩkaga grafting rĩu graft hinya makĩoya in a dimension ya spiritual dimension makĩoya ũndũ ũcio wothe makĩũtwara kũndũ kũrĩkũ na makĩũrutĩra magongona makĩnyita thĩ no menda mwaki wa gwathana kuongerera mwaki rĩ Charles no nginya ngĩrokire no nginya mangĩroire Obama mamũtwe president no nginya marongire Sunaki mamũtwe prime minister UK nanyita na andũ aingĩ a Museveni a Kagame arĩa angĩ othe nigetha mathi magathane kwao maumire bũrũri-inĩ ũrĩkũ bũrũri-inĩ ũyũ ndikana tũrathiĩ na tũrathiĩ hamwe rĩu ndarĩkia kũmenya ũhoro wa kĩgongona kĩu rĩ nĩ ndakuĩte iria ndakuĩte ũkĩ na ndarutĩte gũkũ wanyita tondũ nĩ gũthiĩ ku unclone rĩu nĩ kũgwĩkara wena 6D dimension ĩngĩ ũreka maũndũ marĩ beyond your understanding uncloning kũrenga kĩũndũ kĩu maiyĩte kĩgongona gitũ nakĩo magatwara kwao ngĩthiĩ ngĩita ũkĩ mbica icio ndagũtũmĩire ngĩita iria mbica icio ndagũtũmĩire na ngĩita maĩ rũgamĩra hau wambere ndĩrona Donata TV we no gũkena arakena nĩ show thengio no ndĩrona comment cigĩũka no tũkorwo arekĩra nĩ ũrĩa akenete ndĩrona comment cigĩũka so nĩtũgũthiĩ na mbere na gũcirora wambere ndĩgũga atĩrĩrĩ rĩrĩa wamenyire hena kĩgongona gĩkĩ man made ũkamenya nĩ replica no nginya hangĩkorwo na kĩrĩa gĩtarĩ no ũhoti wa mũndũ wa gwaka ũgĩkĩmatha kĩrĩa original kĩha kĩrĩa gĩa kobirũ gake gĩkĩ ũkĩmenya gĩkĩrĩ nyaga ũgĩthiĩ gĩkĩona ũgĩbanga thabarĩ ũkona gĩkĩ man made na ũcoke ũhote gũthiĩ ũgakĩrengere mwaki kana tiko ndeta kũndĩkũrũnia mwaki ndagĩkũrengera mwaki gĩkĩngĩ kainũkia transformer wathiĩ ũkĩrengera mwaki no kũrenga mwaki gĩkĩngĩ-inĩ na wakuwa indo ithatũ iria maĩ na ũkĩ ũtananjia ciake mũndũ ũgĩtwo Mũrũwa tondũ wa no tafari ya mũthenya wa mũthĩ tũrũgamĩrĩire nĩ andũ megwĩtwo Besma Sacco aya nĩ moĩkaine mũno in fact te territory-inĩ ciao gũkũ ũngĩũka nĩ Nyairobi gatagatĩ haha nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza ũngĩũka mezzanine gũkũ nĩ kana first floor gũkũ nĩ gwa Itonga no ũka ũkore Besma Sacco aya kĩrĩa mekaga nĩ ũkĩ save nao wakinyia mĩeri 3 kĩrĩa gũkorwo savete ũkahũrithanĩrio maita na 10 agĩkorwo nĩ tuge ũrenda kũgũra kagũnda Ringe, the leader, the founder of the synagogue church here at the city center. Nyumba inaitwa Coffee Plaza, mezzanine floor. That is where we are based. Ninataka kukualika kwa ibada zetu. Ibada ya Jumapili tunakuanga hapo kutoka saa 12 mpaka jioni, tutakuwa hapo. Nataka kukualika kwa sababu there is a huge deliverance, mafundisho mazuri, powerful word from various ministers in the ministry. On Tuesdays, there is one-on-one where apostle will talk to you one-on-one. No noise, no speakers, no nothing, no camera. Tunakaa, tunakuelezeana. God will speak to me. I will tell you what it is. You're welcome from 6 in the morning to 6 p.m. I'll be here waiting for you. And on Wednesday, we have a specific program, spiritual impartation. Every Wednesday from 12 until 2 p.m.
there is a powerful word. Then in the evening, we have the worship whereby with our worshipers. We worship until 7 p.m. As you're waiting for the time, the rush hour to come to an end, we have worship, we pray, and God releases and blesses us. Then from there, on Thursday, we have also one-on-one. Come for us, come we talk. We have target. By December, they did a save share the goko. Oko save. Na it is easy to save on a circle than other financial institution. Niki, aikora kogi uraheo fegire ya gukufuru niraheana na roni rwa thi muno ya gutarira ruothe abotina na 9.5 tondu ndwikirite ma insurance hau irakuhe na kindu 13.5 irakuhe na rwa thi muno 13.5 paya no ungika mathabu na sako yagirirwo ikuhe na 1% per month uguo maya ikuhe na 13.5 sako na 1.5 so mwaka sako ifati gukuhe na 12.5 interest ya roni rwao 12% no ni kaundu simple muno arafu stina process ne muno afu nona gikorwo ngenda gukomba aikorwo usavete milioni imwe wiro urahurwo maita na 10 neto utangika ndano kugira handu wake na wambie biashara na biashara bia kuri hakaruni karia tabauke na kile wina kio kinini uhote kumena tarathi dogo ni second floor first floor coffee plaza nona we nyaro figithie riwi utire mundu toyo uguo na ningira na mbeme ni mwe kura branch cia uciri na ndakwira thiko ici no save na na warikia go save na thimu no korwo ona ningi o ukiruta na thimu uguo niguo ndurobati muno makiria nditume hau ndagucotora kuria Kajiado gaka ni kagunda na ni kagunda tiga gukona no muthi kona na rucio noke amukoro ria twambire guko tufuro tutigarite thaicira marikirie kuriha ndiramenya mundu angito kwenderia ndamenya na ndagikwenderia agurite no nginya ikwenderia na bei njegega so tawike muthenya wa muthi nigetha ndugacererwo we hari ukona video no ucio niguo muthi waku kana ukamiona next year ucio niguo muthi waku ko twina live uyo niguo muthi waku tamenya kana nukuigirira kindu urikagio kahora no ko wina hoti tarikia gothe tareke ndu magithie kuga marathie makigithagia apostle kirima-ini kia Ngongu woka uga ingikiri na hau to ukirengia gikira nigetha tukihoe tondu konyitanire tutingiha ukinyitane no to mukihoe mugetie ndathimi kaguo uguo murombo inde ndagutoreka Kajiado imwe kwa imwe uhurie kira kironeka tugicoka tutaririo niki apostle agire gukua rua kana kagondu akuire mai iria na uki bururi wene andonekire te muguruki na hihi na acokire na tiri tondu ni njui nendete tutiri na ndiramenya kaundu kangi atanenda kunjira no ni hakwa ndamenya athi ndirakinyire kou ni arutire iratu nigetha arie na tiri ni ndamenya he undu ndakwigwatira ndakwigwatira gati no ici ndangijero ni ndiramenya niguo ndakwigwatira tutoreka njendu murombo ituke tuhe uhoro Apostle Dora Warwenge
are running down there. Not one, not two. You can call, for the apostle will speak to you. May God bless you for now as you prepare to come, as you endeavor. There's a good team, the ushers, the protocols. Sunday, once again, we come back to the church from morning to evening. I want you to invite that friend. I invite you so that you invite that friend on Sunday service. And on Mondays, you can meet me at the mountain in the Ngong Hills. That is where I normally go. Come join me in Ngong Hills as we thank God for the miracle and the miraculous He has done. He has been faithful. He has been powerful. Amekuwa Mungu mwema, Mungu mtakatifu. We are blessed. We are blessed. Please invite that mama, invite that baba, invite that youth. We have youth programs, we have the women programs, we have special empowerment programs. You can come and join us and we'll be so happy and you're going to be blessed. May God bless you. It is Coffee Plaza, mezzanine floor.
peace blankets the land. There lies a place where broken lives begin to heal. This is not just a rehabilitation center, it is a sanctuary, a place of transformation, a place of second chances. Addiction does not discriminate. It steals futures, breaks families, and buries dreams. But no matter how deep the darkness, healing is always possible. Nestled in the serene landscape of Karen, our center provides more than just treatment. It offers a journey back to self, back to purpose. Our program is holistic, addressing the mind, body, and spirit. From detox to aftercare, we walk every step with you. You are never alone. Ningetaka kuwakaribisha kwa wale wamejingisha kwenye madawa za kulevya. Tunajua hapo nje kuna vijana wengi hawajijui, wamepotozwa na madawa, wamepotozwa na mabangi, wamepotozwa na pombe, yaani wamepotezwa na kila aina zile huanga zinatumika kuharibu vijana, kwa sababu shetani anajua vijana ndio wako na kesho ya nchi. So tunawakaribisha kwa wale wote ambao wametekwa nyara na mambo na mapombe. Tunawakaribisha kwenye hii rehabilitation yetu iko hapa Karen. Kutoka Nairobi utapanda gari zinajiita Naboka Sacco. Ama kama unatumia gari utakuja na hii njia inaitwa njia ya kwenda hadi ushuke hadi kuna barabara inajiita Dove Cruise. Tuko kwenye pande hizo za Karen. So ni vizuri ikiwa kuna kijana ameteswa na hizo kind of drugs, mlete na tunajua atarekebisha, kwa sababu hiyo ndio huduma yenye Mungu ametuitia. Kaonezo yoe.
igongona rĩngĩ nĩ thithi mũno rĩekĩrwo kũu. Nĩ thithi. No ndirĩ na thĩna narĩo tondũ ti niĩ mũkĩamũkĩrie. Mũkĩrĩ nĩ Ngai. Kĩndũ kĩũru nĩ kĩũru. Igongona rĩa gũtukania njohi, maĩ, iria, ũki, agandũ, macoke marute thakame anga cia andũ. Thakame cia mbũri kana cia mũndũ? Cia andũ cia kĩrĩa makaruta padi na ti-break padi, magatukania cigakorogwo. Aya, tũcokere mũrũ wa Mbũi. Thengiũ mũno, tũka gũkũhe ũhoro. Cio tigana cioe. Tigũkoniĩ. Citigũkoniĩ. Ihiga rĩrĩa ũrerwo nĩrĩo rĩrĩ, nĩrĩo rĩrona rĩkĩgererio igũrũ wa mĩtwe itũ. Na rĩu tarĩtarĩrie kidogo. Rĩu rĩ, mahiga maya rĩ, macio ũrona magĩthiũrũrũka hau. Ũrĩa mũiganĩre wa Nissan, ngari ĩrĩa ĩtagwo Nissan, ngari ĩyo ũcoke ũmĩraihie 20 foot, 40 foot, haha service-inĩ nginya hau nyeki-inĩ ĩrĩ, icio nĩ 40 foot. Ũcoke gũthiĩ na thĩ rĩ, nĩ rĩthiĩte makĩria ma another 40 foot. Kũmaanisha o ũrĩa gwĩkagwo gũkũ thĩ, no gwĩkagwo. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa gĩtĩkĩtio nĩ Mũngeretha. Rĩu tũgũkinyĩte ha point rĩrĩ, population ya Mũngeretha rĩ, thaa ici nĩ 156 million. No 18 tuge mokire gũkũ 1886 hau ũguo. Most probably population yao yarĩ andũ 300,200. But nĩ mahotire gũkonka thĩ, gwatha thĩ. Wanyita? Number 2, ũmũthĩ ũyũ no maratwatha. Na irio citũ, na mĩĩrĩ itũ, meciria maitũ, na indo citũ ciothe. Nĩo maratha mahiũ maitũ tondũ nĩo maroka gũtũthecera ng'ombe cindano. Nĩo maratũrehera GMO, nĩo maratha meciria maitũ na ciana citũ na indo citũ ciothe. Nĩo maratha thirikari itũ. Wanyita? Until today. Ũrenda kũnjĩra ũcio nĩ ũũgĩ kana he kĩndũ kĩngĩ beyond ũũgĩ? Harĩ ũndũ ũngĩ beyond ũũgĩ. Hena kĩndũ kĩngĩ beyond ũũgĩ. Ũguo nĩho hauga kĩgongona rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga maũndũ mahianĩke. Andũ aya nĩ marĩ thiri ya kĩgongona. Na nĩkĩo ũrona makiuga the altar that rules the world. Kĩgongona kĩrĩa gĩathaga thĩ. Nĩkĩ kĩahotire nĩgetha magĩe power. Andũ aya nĩ mahotire maoka matrace. Nwanyita? Magĩtrace nginya makĩmenya harĩa power ya Ngai ĩrĩ. Magĩthiĩ makĩmenya kĩrĩma kĩu ũrĩa kĩhiana, nĩguo mathire makĩoya mahiga maya magĩtwara mahingo ĩyo. But the point here is, rĩu harĩa rĩu hena ũritũ gũkĩra harĩa hangĩ, gũkĩra gĩkĩ ndirĩ na ũhoro nakĩo. Rĩu ndaita iria na ndaita ũkĩ, icio nĩcio cirutaga magongona. Twa significance na nĩkĩ gũita ti gũcina kana ũmbũre. Wa mbere handũ ũkĩruta igongona rĩa mũthemba ũcio ndũ-involvaga thakame. Ndũkana-involve kana ũngĩgakora handũ ndumana either ya mũndũ kana ya nyamũ. Tondũ thakame, gũita thakame nĩ covenant ya kĩndũ fulani. Nĩ muoyo. Nĩ muoyo. Nwanyita? No gĩkĩ nĩ kĩgongona ũrenda kwarĩria. Ũkĩaragĩria na indo ta ũkĩ. Tondũ ũkĩ nĩ mĩtĩ. Nĩ ũgĩ mũmathe. Nĩ ũgĩ mũmathe. Iria nĩ mĩtĩ. No ũgĩ mũmathe. Na icio ciothe nĩ miracle. Na icio ciothe nĩ miracle. Tondũ njũkĩ yarĩire kĩndũ kĩngĩ kĩruta kĩndũ kĩngĩ. Na ndĩkĩrire mwatũ-inĩ. Na ndĩkĩrire mwatũ-inĩ. Ng'ombe ĩrarĩire nyeki ya green ĩraruta iria rĩa white. It's a miracle. It's a miracle from God. So those are the attachments ciatachaga mũndũ. Namo maĩ metagwo na maĩ marĩa ũhũthagĩra rĩ, nĩ ma rũĩ rũratherera kana kĩthima kana mbura. Gĩthima gĩrakunũka gĩtenjirwo nĩ mũndũ kana mbura. Wanyita? Yani hĩndĩ hothe hatarĩ na human intervention. Kana rũĩ tondũ nĩ rũĩ. Wanyita rũĩ na information ũtarĩ nayo. Ndawathiĩ gwĩka kana maĩ tondũ nĩ ma wanyita? Iyo nĩyo top secret. Narĩo iria tondũ nĩ miracle. Nĩ miracle. Na nĩ ndathime. Na nĩ ndathime. Ndũngĩhũthĩra handũ ũngĩkaigua mũndũ nĩ atũmĩra thakame ya mbũri, ya ngũkũ, ya ng'ombe
kana ona padi tondu kuri matumagira padi kahinda kao ka mweri magatukania indo magatukania njohi magatukania mai magatukania ndoi ciothe makaruta igongona riu nĩ rĩrĩ na ũndũ tarĩ mwega na rĩcũngagĩrĩra ikuũ cia andũ na kũhinga nda cia na kũhinga ũciari na nĩrĩahunirie kĩgongona kĩrĩa kiuma kĩrutwo. Na hairia apostle nĩ ndona nginya na njĩra ĩngĩ ngona iria ndũĩ nĩrĩo rĩkinyanagĩria irathimo tondũ nginya hĩndĩ ĩrĩa mwana wothe kĩndũ kĩrĩa mwana mũndũ arĩaga kĩa mbere rĩ oka thĩ ĩno rĩ cigaithirie nĩ kũgaithia ũtonga. Uguo warĩ Mũgĩkũyũ iria kũgaithia nĩ kũgaithia agacoka atĩrĩ ũgatonga tonga iria rĩrĩ ũgatonga. Rĩu rĩ ndarĩkia kũruta maũndũ macio mothe rĩ immediately o ta ũrĩa twarĩ kĩrĩmo kĩona mbura ĩkiura mbura yake raika na ndutura ciatumire thutha. Twakinya rĩu kũrĩa kĩwanja-inĩ rĩ niho tũtiumĩrĩirwo nĩ ng'ombe njirũ twaumĩrĩirwo nĩ mbura yaitĩkire na gũkicoka gũkiara nĩ video mekĩre TikTok-inĩ maũndũ maku ũkĩaria njuge so mahana manjaba no mũndũ ũtamonete mũndũ ũta experience ndangĩhota tondũ ndĩ kuga atĩrĩrĩ ndathire gũkiura ngĩrĩkia kũhoya gũkia kila mũndũ cugari tarora video ĩyo ona tathiĩ live ya Thũmbĩ TV nĩ ũkuona rĩrĩa Kĩrĩnyaga. Rĩu rĩ point twarĩkia ũguo rĩ tũkĩingĩra mbathi rĩu ningĩ nĩ gũcoka mĩrĩire getha njoke tondũ ndahota kũgĩa na access ya kĩgongona gĩkĩ rĩu ndacokire kũrĩ harĩa mbathi-inĩ harĩa niho nderire andũ akwa tũingĩre Thingira kũingĩra Thingira thĩiniĩ rĩ ndiĩ kana andũ ngũcia nĩ kũinterfere kũingĩra Thingira thĩiniĩ rĩ wĩnja mbere rĩ kĩnguonia haha rĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Thingira wa Mũgĩkũyũ ti wa Mũmathai ti wa Mũkabi ti wa Mũkalenjin wa Mũgĩkũyũ. Nĩ ndendire gũkinyĩra kĩrĩra Thingira ũcio wakirwo rĩ Thingira ũcio ndwakirwo tene wanyita Thingira ũcio ndũrĩ hau tene ndũrĩ hau mĩaka mĩingĩ ngeria tondũ ndekire uchunguzi wakwa nĩ njũĩ gwĩka uchunguzi profession yakwa nĩ njĩkĩte horo wa investigations na criminology maũndũ macio mothe nĩ njĩkĩte ĩyo nĩ profession yakwa. Rĩu Thingira ũyũ ndaria rĩ ngĩrwo ndwokire tene nĩguo ũyũ kamũrũ wa mbũi wone gaka rĩngĩ nĩ kamũrango kĩgĩkĩ atĩrĩ nĩgetha mũrũ wa mbũi ũhote kũmĩgucia anga ndũkũhotana nayo nĩ motorora ĩno nĩ ĩrĩa nditũ nĩ iria nditũ icio rĩu ndenda ũrĩa ĩkũgarũra ndenda ĩgarũre nĩgetha muone ĩkũgarũra ĩthire nakũ ndenda nĩgetha gathakwo kagarũre mũrũ wa mbũi nake amĩgucie tũpurubu rĩu tũrenda tũkenie andũ aya andũ matararĩha nginya thogora we no marĩhĩire tondũ no ũragĩthire ũkamuona Cristiano tarĩria nĩ kũgũkũ rĩu rĩ handũ hau rĩ nĩ Thingira wa Mũgĩkũyũ. Rĩu nĩ ndĩ gwĩka uchunguzi Thingira ũcio nĩgetha wakwo rĩ kũu wakirwo rĩ tondũ kinya tĩri ũrĩa wakĩte kũu mũnyũ ũcio ngũcanĩrana nĩ mũnyũ warutirwo mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga. Part ya indo imwe ci hau nĩ cia mũkũrũ-inĩ wa Nyagathanga na tĩri nĩ ũmwe mũnyũ nĩ ũrĩa wakũrĩa mũkũrũ-inĩ na ũrĩa ci haha indo iria ci haha nĩ cia mũkũrũ. Na gũkũ nĩ kũ? Nĩ UK United Kingdom. Hau hena ihiga rĩrĩ Stonehenge nwanyita harĩa ihiga rĩu rĩtagwo Stonehenge rĩrĩ
Nonyita oire heritage itũ yothe nĩ okaga akĩmĩrehe kĩgongona-inĩ kĩao. Rĩu kĩgongona-inĩ kĩao nĩkuo matwathagĩra na indo citũ, makĩoya hakiri citũ, makĩoya nĩkuo kwĩyagwo kũiya kwa njata, makĩiya njata citũ. Matikauga nĩ hĩndĩ ũraria. Ũrahang'ang'ana ũkĩgambaga rimakunda na rimakwenda na rimarikuja. Na kĩgongona Like ndĩmũnyihie volume atuĩke afro ningĩ athiĩ na mbere. Tũthiĩ rimakwenda. Rĩu nĩ rimakwenda. Nĩ honoki ndandegenagia tondũ mĩtugo itũ na culture itũ rĩ twendirwo nĩ ngoma. Nonyita nĩ maũndũ ma ngoma. Rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya ma ngoma mũthũngũ amoya nĩkĩ tondũ akwĩrire nĩ moru rĩ nĩkĩ mareka kwao. Ĩto ndakwĩrire gacati gaka ti kega. No woka ũgakora atĩ ndehe gacati gaka ngagũtere. Ũgacoka ũgakora nĩ kwanjĩkĩrĩte na thuti ĩrĩa yakwa njega biũ. Na ũhandĩre kahũa ũkanyua na kũrĩa. Kahũa twahanda rĩ he nyamũ ĩtagwo Starbuck. Ĩkagũra nĩyo Starbuck nĩyo magũraga kahũa gothe ga Kenya. Ũngĩthiĩ kĩrauni kĩa Starbuck nĩ Mermaid. Nonyita logo ya nĩ Mermaid. Nĩ thamaki iria-inĩ nĩ hara mũndũ. Ndikanĩrwo mbica ĩyo. Rĩu nĩ ndahavire kũingĩra, mũtumia ũcio nĩ anganĩtie kũingĩra ũgĩtuĩka ndũngĩingĩra. Ndaingĩrire thĩinĩ hau thĩinĩ hau gĩthikĩra-inĩ. Rĩu ndakorire kĩndũ kĩa mbere mathaga mothe ma mũndũ mũgĩkũyũ kuma kũrĩ ago ũrĩmi ũruithia maũndũ nginya riko rĩa mũgĩkũyũ rĩarĩ handũ harĩkũ, itimũ rĩa mũro rĩtagwo mũro warĩ handũ harĩkũ, warĩ handũ harĩkũ, njora ciarĩ handũ harĩkũ, kĩrĩrĩ kĩa mũgĩkũyũ kĩarĩ handũ harĩkũ, nonyita njũng'wa ya mũgĩkũyũ yarĩ handũ harĩkũ, indo nginya rigi na harĩa mbũri gĩcegũ harĩa mbũri ikomaga gũcia nĩ ndakuonirie harĩa mbũri ikomaga ciarĩ handũ harĩkũ. Kĩmũria atĩrĩrĩ nyamũ ici ciũkĩte gũkũ atĩa tondũ ndamũhenirie indo ici nĩ cia guka akĩnja from Kenya. Ngĩmwĩra which country? Kenya, from tribe Kokoyo. Kikoyo. Ngĩmũria why did you pick on Kikuyu? Ngĩmũria nyamũ ĩno yakirwo haha Uhuru Garden nĩ Uhuru rĩ. Nĩ mbeca nĩ nyamũ ĩtagwo NFID na United Kingdom mama hire jigwa mama hire 4.5 billion. Uhuru magĩaka mathogothanio mao tondũ mendagwo make Bomas. Marĩ new Bomas ĩtuĩke njerũ. Agĩaka mathogothanio make 5 billion. Nĩgetha nyamũ ĩno ĩmunywo yeherio. Nonyita rĩu kũgacĩrithio tũnyũmba tũtũ rĩ no nginya mangĩramomorire Bomas of Kenya tondũ Bomas of Kenya nĩyo ĩrĩ marutĩte 4.5 maracoka mararuta ingĩ 4.5 icio nĩ mbeca cigana 9 billion. They can pay that cost. Mararĩhire cost ĩyo nĩgetha moe magongona maya moe nyũmba ici macitware kũrĩa heritage ya mũndũ mũgĩkũyũ nĩgetha mathi maclone kĩnyamũ gĩkĩ magĩclone na kĩgongona kĩa mũgĩkũyũ nĩgetha ma extend rulership yao na magirie kĩndũ gĩretwo revival ndĩgoke. Apostle. Rĩu ici nĩcio story wonaga. Thikĩrĩria haha. Amen. Wagĩcokia indo ici na rĩtwa rĩa Jesũ. Wagĩcokia indo na rĩtwa rĩa Jesũ handũ ha rĩtwa rĩa Habinga. Rĩa thai na mau. Nĩ kuonania hĩndĩ ya nene. Kĩgongona. Oh, wanjĩrire Ngai yaku ũrĩa ĩigana. If you contain it. Merehe haha mũkũrũ harĩa mathingire. Karĩrĩa hau. Aya, nĩkĩ twĩrĩgĩrĩire na nĩkĩ kĩo. Nĩ twambe twambugĩte rĩrĩ. Wathiĩ kĩrĩma nĩkĩ kĩonekete na nĩkĩ twĩrĩgĩrĩire na nĩkĩ ũragira rĩngĩ.
Riu ri kuma kuria ri kuma ndarike kumenya uhoro wa kuria ri waya ya umeme turamirenga kuma rĩarĩ gĩkĩngĩ-inĩ tondũ kĩu nĩyo source. Immediately nĩ kwenda ũthiĩ Google kana mũngĩhota kũgoogle thaa ici. Immediately ũthiĩ Belgium, all over the following 3 days after ndarega mũberethi. The fall of giants. The fall of the giant. Nĩ kĩndũ gĩtagwo the fall of Babylon. Ndiramenya nĩ ndamba gũtoria. Ndiroya mathaga, ndikaũregire kũndehera indo icio nĩkĩ. Ndiroya mathaga marĩa mahũthagĩra kũu. Wanyita? Ndiroya ibuku rĩrĩ na ndiroya gĩkĩ. Wanyita? Ũguo moire nyũmba citũ na nĩ ndiroya indo ciao. Ndwekene mahena kĩndũ mekwera wai. Tondũ philosophy yaku sometimes is very high, Rogo atiriri, ndanaigua ũkĩrwo thi kwa mũganga no wĩtio mbica. No wĩtio mbica. So mbica ũrĩa twĩta point of contact. No wĩtio ndwara. Nwanyita no wĩtio njuĩrĩ ya mũndũ. No ngĩkorwo makĩhũthĩra. Rĩu ĩno mbica nĩ ta real picture. Nĩyo nĩ rĩrĩ. Nwanyita. Ndona nĩ racenjia. Ta real picture. Alafu rũrũ nĩruo rũgano. Rũa. Gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩra. Ndiroya kĩrĩra kĩao. In form of a book. Ndiragũra. Ti kũheo ndĩraheirwo. Ndiragũra. Andũ acio rĩ. Ndiroya kando iria marutaga igongona nacio. Ici nĩ nyandĩke. Never leave a burning candle unattended. Rĩu icio nĩ kando cia kĩgongona kĩu. Tũkĩratathi-inĩ tũtũ tũrĩa ndagũrire tũrĩa twapakĩtwo nĩ ngũkũ. Rĩu ici nĩcio kando iria metĩkĩtie theru mũno. Theru mũno ciao. Cia igongona. Magacoka rĩ nĩ marĩ rũhĩa marutĩra kanyamũ kega. Wanyita. Orondo. Ndĩracoka ndĩrarũma tĩri wa ũyũ nĩ tĩri wao. Aja, hena tĩri haha? Ũyũ nĩ tĩri. Nĩ tĩri. Nĩ hatheru no tũmacomorere matikauge nĩ. Ũyũ nĩ tĩri. Wa kũndũ kũrĩkũ? Ndirathamia kĩrĩa gĩothe kuma tĩri. Ndakwĩra airport ndambire gwĩka atĩa kũruta iratũ. Ũregwatĩra. Ndiregwatĩra. Ndacoka ndĩroya tĩri ũyũ ndĩũcokie kũrĩa waumire. Nĩgetha nyamũ ici thiĩ ndĩcirepresent. Njathiĩ njokie kando njakie candles ici mwaki ũrĩa matuoire magĩtũthimĩra mwaki rĩu thiĩ njakĩrie andũ a Kenya mwaki flame. Nĩndakwa ndagũcokeria ciũria ciaku ciothe. Ũcoketie kwanja hĩndĩ wahutia tĩri tugire ũtanaciarwo na ndĩna maĩ njũĩ rũĩ rwa kũu rũrĩa rũithamĩirio mũno ndĩratahirie maĩ na kabũyũ. Tondũ maĩ nĩ moĩ kĩ? Nĩ maĩ. Kũrĩ no cia njamba. Na ũira. Cingiuma cio. Ciathihani. Iga cia prove.
Hey bu. Rä u rä wä ira å yå ndä rarutä ra u no gutumite niä ngä rehwo thä ä no yakwa machine kwenye raha zangu. Ndireka ũguo atĩ ngatuĩka mũthamaki wa thayũ na ingĩgĩtuĩka ndingĩthũra. Ndireka ũguo atĩ nĩgetha ngĩe na recruitment ya andũ manyume thutha nĩ igongona mbura ĩgaitĩka. Tũrarĩ nawe kĩrĩma-inĩ ndaruta igongona mbura ĩgaitĩka ngaigua ndacokwo nĩ thayũ. wĩra mũraruta na Ndĩrathiĩ United Kingdom ndaruta igongona mbura ĩgaitĩka ndĩrera Ngai you are amazing God. With anybody aca ndĩ karaini-inĩ gakwa na ithuothe mũndũ aikare karaini-inĩ gake. Ũngĩthakĩra karaini-inĩ gaku you will prosper, God will prosper you. Tarĩu nĩ ndĩrathiĩ mission ĩrĩa ndĩ nayo rĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ gates. Gates ici rĩ nĩ 12 wanyita na gate ĩmwe rĩ ĩtagwo Nibru. Nibru nĩyo Mount Kenya wanyita nĩyo ya Kĩbirũ. Nibru nĩyo Kĩbirũ. Gate icio ingĩ rĩ ndiũka ndĩ nacio haha ariko nĩ ngũciona haha nacio mũthigari akiuga nĩ njamba nĩ tijambo kĩjambo ũguo rũgakĩoya ũguo nĩ ũkore koragwo so deep I'm deeper nĩ menyaga I'm deeper. No na nĩ nyendaga tondũ gũkorwo ũguo njikari kũnjũraga. Tondũ nĩ mangĩanjũragire mangĩamenyire ũrĩa ndĩreka rĩ nĩ mangĩandĩire. matigirwo maburuti ũguo Rĩu matigirwo maburutĩte rĩu nĩkĩo onaga makĩhũrana na niĩ no tanogagia matũ nĩ ngũkuonia nyamũ icio nĩ gate 12 itĩrĩ thimũ-inĩ the portals the portals. Mount Kenya nĩ portal. France nĩ kũrĩ portal. Brazil nĩ kũrĩ portal. America nĩ kũrĩ portal. Egypt nĩ kũrĩ portal. Na kũndũ gwĩtwo West Africa nĩ kũrĩ portal. Portal icio ciothe nĩ 12 wanyita na nĩcio ciothe ndĩrathiĩ na portal icio ciothe citahagia mwaki Mount Kenya. Rĩu ũngĩthiĩ Catholic ya Brazil nĩyo main gũkũ ĩrĩa yachanĩrĩrwo from Brazil. Ũngĩthiĩ he nyamũ harĩa he mũtharaba wĩtagwo wa Brazil ũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Brazil ũngĩthiĩ Rũndua mũtharaba ũcio nĩguo wĩho. Rĩu the fathers arĩa mabranchĩrwo kuma Brazil nĩo madominatĩte gũkũ Kenya na nĩo me Rũndua na me harĩa karĩma igũrũ na makũragia mĩthabibũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kũu kũrĩa makoragwo. Mũthabibũ wa mathondeka matũmaga Italy straight. Wanyita it's a territory. Nayo rĩu nĩyo yũkaga ĩkanyitana na kanitha wa Rioki wa Catholic. Thiri cia bũrũri ũyũ nyingĩ cingĩtwo Rioki na ciingĩ ciĩ Rũndua. Iko mahithite top secrets cia Catholic na cia bũrũri. Are you getting me? So for me to accomplish this mission no nginya thiĩ kĩndũ gĩtagwo stargates, mĩrango, kũhingũrithia mĩrango ĩyo nĩgetha Mount Kenya ĩcokie mwaki. Ndĩngĩcokia mwaki na gũthĩnja tũbũri. Ndĩngĩcokia mwaki na gũthiĩ kũhanda kabendera gatarĩ recognized thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ĩtingĩcokia mwaki na bara icio tũrarũa kana mũndũ aroka gũkĩrĩra ngagiria ngauga atĩ ndũgũthiĩ warũ ingĩ-rĩ agĩrĩirwo oke tũmũrutĩre igongona tũthĩnje mbũri tũmũtherie kuma kwĩ thakame ngaitire harĩ ya nyina njitĩku. Rĩu rĩ kana arĩ ciakwa ndĩmũhurũkie kana arĩ ciakwa niĩ nĩ ngũciaria niĩ ndĩkĩ guoya mwĩrĩ ũyũ nona ũyũ mwĩrĩ ũyũ ũhũrĩtwo rithathi 12 wanyita thiĩte njĩra maita 52 wanyita mbĩrĩirwo maita merĩ kũnyongwo no cio kũhũra rithathi tondũ nĩabatie nĩ borithi akerute nĩ borithi tondũ gũthima harĩ mũthigari ũmwe nĩ member witũ nĩwe chief security wakwa agũthire thiathiĩ ũguo ndiũ nĩ atĩ yacokire ĩkĩmũtema haha na nĩ ndĩkuonia mũthigari ũcio mũrata wakwa nĩ ndĩkuonia haha mũhonji yacokire ũguo ĩkĩmũgũtha haha atũmĩtwo ndumo haha
Anyita hari ungi wanjikĩire rithathi akiona ngamĩra handũ hakuona hakonyana rĩu rĩ rĩu ciaku mũndũ gwĩtwo ũrĩa rĩ wĩtagwo atĩ rĩtwa rĩaku wĩtagwo Kĩnyua we kũndũ ũngĩndwara gũtirĩ kũndũ ũngĩndwara Ngai nĩwe ũtwaranaga na ngũkwanĩka na ngũhũre nginya ya mwĩrĩ Ngai nĩwe ũtwaranaga Ngai nĩwe ũtwaranaga ma UK muthenya ũngĩ ndirarĩ Moscow ndamenya kĩgongona kĩa independent harĩa kiumĩte ngĩmenya kĩ Moscow ngĩthiĩ nakuo ngĩtahia mwaki ũcio kĩũrĩa wanyita ngĩrĩu ndĩratahirie ũyũ tani tũkĩrĩrĩ ũtanamanũra tũkĩrĩrĩ who is with you in this journey wĩra ũyũ mũrarutana nĩ arĩkorwo marakũnyitĩra kĩmahoya gĩa financially nĩ arĩkorwo maragwĩkĩra hinya tondũ njamba ona inene ndehera ũhoro wa finance rĩ ndĩhingagĩrĩrio ko ngũtarĩria ũhoro wa finance ũhoro wa finance ndĩ kambuni 12 cia thũkũmi wanyita kambuni kĩ 12 na gũtirĩ kambuni yakwa ĩmwe ĩna less than turnover ya milioni 50 the real estate the finance the foundation gũtirĩ handũ itarĩ that's number 1 number 2 the andũ magũrĩrio guũrĩrio ũrĩa njĩkaga na ti Kenya tu ona South Africa kũrĩ andũ mahoyagĩra matinjũĩ kũrĩ andũ mahoyagĩra me Israel na matinjũĩ kũrĩ andũ me America mahoyagĩra matinjũĩ they don't even need to come near me ona nithiĩ kũmamenya no nĩ tũcemanagia kũrĩa spiritual realm na ingĩ makorwo me ma 6D na ma 5D wanyita andũ me realm-inĩ ĩtarĩ ya stone kũndũ igũrũ mũno are you getting me na Ngai akatũhe power kĩrĩa yota go command mbura itĩke wa command kĩnagĩke wa command kĩnagĩgekĩka you are within a spiritual realm that rules the world gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩraruraga thĩinĩ wa thĩ na nĩ ndĩrahotire kũbunja the Babylonian na ndĩraũrĩkia na ihenya ndĩrarĩkia na ihenya ndĩra gũkũrutĩra rĩrĩ nĩkĩ karora nĩgetha nguone kaũndũ kangĩ tondũ he kaũndũ ngwendaga mũno uone maitho ndĩrameria in 3 days ndaingĩra ndege na ndĩrenda kũra but in 3 days nĩ mũkuona mwaki ũrĩa gwakana revolution ĩrĩa mũkuona kĩndoragĩra kau hoyaga ukaigua wendi wa Ngai wĩkĩke nĩ haha ngwendaga gũkuonia haha rĩ na ũthiĩ Google ndika nĩ kũhingũka nĩ yahingũka no sawa sawa yahingũka nĩ sawa twaita ũkĩ ate the same time ngĩita maguta macio ngĩita kĩrĩa ũkĩ California kwa hũrire 70,000 gwa icio gũracoka kũragĩa na revolution Europe kũrarĩ France kũu guothe kũrarĩ Gen Z ĩrarap Nepal kũrarĩ rapt tondũ kĩgongona kĩa Babylon nĩ ndakĩgũtha then maũndũ mangĩthiĩ wega na mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire kana ũrĩa ũratanya ĩratuga if all goes well after Friday wathiĩ Kirinyaga tweterere ki na mũndũ ũngĩenda gũka nĩ welcome kĩrĩa ndĩrathiĩ gũcokeria andũ nĩ ũtonga wao ũtonga wa bũrũri nĩ ndĩra heritage ya itũ ĩrĩa yairwo nĩyo ndĩracokirie na nĩguo rũhĩa rũu tondũ nĩruo rwarutaga magongona nĩruo rũitanagĩria maguta alafu na ithuĩ tũkinye kũu Ngai nĩ akarehe dimension maũndũ maingĩ maũndũ mau ũraigua magĩthwo rapture gũtirĩ rapture
Wanyita no hari undu gucenjeka shift na ni wa shift kuma tariki 1 tariki 7 na tariki 19 na kumani hau guthie na mbere ri haiyo undu cikuhianika 23 24 25 haiyo undu cikuhianika guthie uguo riu nginya December tondu gaka niko kahinda kari andu marenda kuruta magongona andu a Halloween so Halloween marutaga magongona mweri wa November marutaga mweri wa 9 nigetha magacirithie November so kauna ndona ni tukugia na kiundu kuma riu hau 19th ndikwenda gutinda ngitariria haha tondu ndaga gutukia ati ni ndirarathire ni ndire murathi kira ndenda kio ni prophetic office kwina difference ya mundu orathi na mundu ina prophetic office so mura ikondo wake no rehe guko aunda ikondo orathi wake ni arehe Odisani ndio thikiririe mwire kana ni ngoma ina cio so are we welcome ndarikia nendo riko me welcome hindo ya mahoya mundu wothe every person dressing code ukendikirite nguo cia white wetwe muraika ta ukira hau tita wetwe muraika ohana ta muraika tondu araika ni andu araika ti nyamu na rema gikorwo kuraihu tukamare na rema gakorwo kuraihu tunyitanire na inyo kuma rucine nginya hwaine nitugakorwo tukiruta igongona ria tiri nitukaruta igongona ria kuhingurithia mihaka yaku na kuhingurithia indo ciaku mahiu indo ciothe mbeca mawira na kuma ukombo tugakorwo tugishift kuma ukombo-ini wa Babylon tuingire uthamaki-ini wa Ngai riu hingo ni mukanjia kuona real uthamaki wa Ngai real ukiruta wira aniguo mukanjia kuona riu maundu riu ukanjia kuona mbifu na bichi ukona riu gicungi ni giacunga macani ni matigwo na kuu iguru kahua ni gaikuru kathi riu kanyua kahua gekiritwo kauke mugire horo ndamenya bode kihanya ndamenya na ino ahingicika ndakena ngora story cia kunedi to ira andu aya atiriri bari ya nduite guku bururi uyu ri it was a college tinie na ndire no hoti ndire na hinya na ndire ndikoragwo ndi mugi maundu macio mothe njaragia ri ni Ngai uheaga ti makwa ni ugurio tugorogwa naguo na gukinyerio ingi ni aria mena ugurio direct ndihuthagira cia andu angi ni njuragia baba ngire na access uroga kuhe ndemu ciaku ciake ngire na access ya baba na ndenda kira ndirenda ni thia kwi baba ngamuria niki aranjira atiriri riu hingo ni wanjire ni ndagutua ki ndagutua kiongozi wa amani muthamaki wa thio hunjiria andu thayo thio wire andu matige kurwa thio cokaniriria andu thio iguithania andu thayo ni ucio ratigire 70 70 kurenda andu marendaga kuinukio niturarugamithia story ya andu kuinukio ndukumeigwa ringi uraigwa America kiuga ati meko andu ni meko deport ona ruthingo rwa Mexico ni rugamire niturekerire X Europe andu ni marabangirwo kuinukio ni mara provide to ni meko inukio story ni rathirire no thio uterere wone no gacemania mundu igatito unjire ni raigatirwo ndimucokie kuo na matatu thank you namba yakwa njitagwo Apostle Ndura wa Ruinge namba yakwa ni 0722 239 na ni ndi namba enge 0 ali mundu wothe ukwenda ku join tuthie kirima nake uhura namba eno 0112 935 035 0112 935 035 iyo niyo namba yakwa na icio ciothe no uhure ni cikuoyo ni tukwaria Ngai akurathime ngeithi nyingi kuma UK na riu ni ndirauma ni ndarikia kuma Kirinyaga ni ngathie Brazil ni ngathie France ni ngathie Macedonia na ni ngathie kundu gwitagwo Malta niko kwina boti iria Jesu atwarithagia ni ndenda kumenya Jesu ari mundu uriku eku aria mamuonire kana akwa ni mamwe ari mundu mwiru kana ari mundu mweru tondu hari Jesu habinga urandikaga statement uria gathoma atwika habinga ndia kumenya kana ari mukuhe kana ari na kahara tondu tutuka twakuanga tutuka uno ucoke wikanyau reincarnation ati no ucoke wethuya ugiage andu no ucoke we ndutu wana ucoke wikihu kana ucoke wikihu mundu atopita kangethe ino ndahiukira tondu ni nyingi hatuku no tutithomete arauga wi umwe wa aria maragia wakena muno mwina Karithi na Sam Shoge
very realistic. Thank you. Na uyu ni mwe wale nini basi magekoi tondu Peter Kang'ethe ndeto Peter Kang'ethe tahuriraga thimu twarie ndeto ciaku ndakwa ni ndungu ni irabatara one uko ni wikite research kana umuririo kana uthikangiririe kwaga uguo no kuheana ndeto ciaku na in fact amurori wa Thubu TV jambe no ni mwe ya ungimitigira muno ni ndeto iria aragia ni mundu ungita unreachable ni mundu ungiuga ringi ona ndungihota kurelate nake but the moment woka muturire-ini wake mwanyitana na mwaiguana na mwendana mundu gucoka kurealize maria woitimo ni mundu welcoming ni jamba huthu ni tuge ni jamba no mundu kona soft sports ucio no na rito sport huthu muno hota kuhutikaga na mukarangi gutiri kindu mutangiheria na nikio iguaga ni haria ndiukaga interview ni ndareigire ka interview na aringi njukaga twarie joka twikikania kanua tugatishane tugathiga topic au tukahuta tukatigana kau tugathii kangi tukahuta hutia riu no nginjure kia tambire kwaria nake ona kia takiwi tondu tena tukaria maingi no tugiuka tuge twaria Kirinyaga ndeka ici ngithano rera twaria ki twari kina ndeka ithano tumire ha twaruga twathie murimo twacoka nige twacoka twathie ngongu twathie kuriria ng'ombe twarithia ng'ombe njiro riu aturikiria Macedonia waita mai waita kiria su very corrective tondu tu maundu tuingi no no tuhutagia mihuhu no igure ya Queen Elizabeth mokaga ku riu ngemenyeire ku twathie temple by the way so maundu maingi muno uguo niguo nyendaga nikio nyendaga ria ndamwetha tutimenya kwa tanjagire ka turia turirikiriria we hari hakuhutia na mera tiriri matige kurikagiria ndeto hau ndagweta tunyamu ta Stonehenge ri thie internet-ini eka research kana to video twako tondu no wikagira kana to video twakwa ni ngoragwo na Ndingira wa Ndura kana Bethel Clouds Communication Bethel Clouds TV ciothe ni ciakwa ni njikirite maundu ndiandika tu the latest ya Ndura wa Ruingi ni ukuona wathi kwa kuria kungi ni ukonyona but most of all tondu maundu maya maingi ta Stonehenge ni researchable wanyita Mount Kenya temple ya Mount Kenya ni researchable ciekwo documented tia gukirira hau wenda guka riu weko ina karugano kangi contrary tia gutindo kirumana ihurira muthuri uyu thimu umeranire na karuhano ingiheana exactly I love that uguo on Friday 19th tusamanie Old Moses kai kore New Moses daimo cia rucine kai kore New Moses Old Moses no gucie maheanie tondu gutire mundu ungi no Old Moses kana yari ku mbere ya Moses no ko yari mbere ya Moses niketiro tondu hekiri nyenda gukuria mundu gwito Kaini ri arumwo ri ni ithe ni Ngai ri athire ku kio nodu toraria nodu athire toraria nodu athire itura na tondu ino no yari first family ri gutiari family ingi ri itura riu ringi riakitwo nu na rikaraga ithari to itura ona kira Ngai ni kuragwo nigetha Ngai amuhure rithi nigetha akuragwo oragagwo nia kakwari andu angi mari kuo ni no njugi atiriri no gukorwo tondu gutire mundu wa dispensation ya Adam ungiakire nyamuriri yes kugo ni kuri andu angi ona Eden Eden tu mugunda wa Eden yari mugunda ndwari wa Eve ndwari wa Adam ndwari wa Adam wale mugunda wa Eden no tukamashokeria kirima so no gurio so Friday 19th Old Moses no ni ukinyaga tene muno ndio ngi no akinyire tene muno ndathi kurara kwa thiko ithatu kuma rucio ndathi ku o tempo ine kwa iguru niko ndathi kurara nigetha kuri andu angi moka tuma ku ri magoka makiminjaga maya gukanjå å rä a tå gwä kaga tingihota å ndå wothe å confirmagwo wä kagä rwo hinya nä mbura kana å ngä korwo wä na thahå thahå ragwo nä mbura so hä ndä ä rä a å kå hoya mbura ĩkaura that's the quickest confirmation you can get mahoya maku nä maiguo tondå ona athuri hä ndä mangä rutä igongona mwakä horia nä mbura mathia maiguä te wega må no so let's meet there ndenda gå tigä ra må rå wa mbui ekä rekode nawe kia gutware ugure mbuku cia mbui gakira wa Njoroge we mathire ugi tondu mugikuyu ni turikitie kumenya thomaga ni ndu wa maundu meri twamutwiria muno inyui wa mbere thomaga nigetha wone wira keri thomaga hatuke kigeranio na kona ndu githomaga uriho ta thoma riri wigire ugi na umenyo na ugi muru wa mbui na Besma matikariganirwo by the way Besma 1 Besma 2 Besma mara 3 nitakwambia nigetha
oke uigithie king'otore gĩaku reke gĩciare kĩigithie hau gĩtibuthaga tiga 100,000 hau ũngĩgabatara ciringi 100 times 10 nĩ hakuhĩ mita kona mbia cingĩgũteithia no wamenya ningĩ no nginya haroragwo ka mũndũ no arĩhe kũringana na ũrĩa araiga ndũngĩona wonanio ina kabidi kidogo mĩeri 3 ndũke weka rũni ndũke kaũndũ no thina mbere na kũrĩha nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ tena posta wa rũingĩ tũgĩkerera mahiga maũndũ Moses tũkũhe ũhoro rũcinĩ tene nginya hĩndĩ ĩyo. Rĩu gũthoma rũthiomi rwa Gĩkũyũ nĩ raithi ta ABCD. The leader, the founder of the synagogue church here at the city center, nyumba inaitwa Coffee Plaza, mezzanine floor. That is where we are based. Ninataka kukualika kwa ibada zetu, ibada ya Jumapili. To be with